thakame tigiti ya gũtũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta mĩthiĩre ya Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima, na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Kũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Tuĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ? Moraga nĩ kwaga ũmenyo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nĩmũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya, arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ mwega na mũtugi, mũigua tha na mũhoreri, ũka tũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Citũ cionage ũikaro thĩinĩ witũ. Wĩ karibu sana hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, mahoya-inĩ ma hwainĩ, ngwatanĩro-inĩ ĩrĩa tũkoragwo nayo kuma thaa ĩmwe na nuthu nginya thaa ithatũ. Ngakwĩra karibu sana na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani na nĩ tondũ wa hinya na ũtorania wa Ngai. Nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtoranĩirie na nĩ watinda na thayũ na nĩ watinda na gĩkeno kĩa Ngai na nĩ watinda na hinya wa Ngai na Ngai akũrathime na agwĩke wega. Wĩ karibu sana mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV online, na nĩ Ngai ũtũrathimĩire mĩtambo ĩno, na ĩciarĩtwo nĩ kĩgongona gĩa Theophilus Church, na Ngai witũ nĩ atũrathimĩte na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, tondũ nĩ atũhete mĩhũmũ ya muoyo ũyũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na nĩkĩo ndatinda na thayũ, nawe nĩ njũĩ nĩ watinda na thayũ, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ah, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩramenya nĩ wĩharĩrĩirie kũhũra thimũ nĩgetha ũhoithie, na namba itũ ya thimũ ũkũhũra na WhatsApp, ũhũre 07992112 11. Ũkũhũra na WhatsApp, wahũra na video call nĩ sawa, wahũra na audio nĩ sawa, na ciothe no tũkwamũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai witũ akũrathime na agwĩke wega ũkĩharĩrĩria gwĩka ũguo nĩgetha hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ na ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV online, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ egũtũtwarithia wega nĩ tondũ wa wega na ũtugi wake. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai na gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Andũ nĩ macenjagia makagarũrũka, andũ nĩ moimaga wega-inĩ wa Ngai na makoima tha-inĩ cia Ngai, no kiugo kĩo gĩtiumaga kana gĩgacenjia. Arĩa marĩ mwena-inĩ wa YouTube, marĩ mabũrũri-inĩ ma marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya na marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega, na amũmenyerere, na amũgitĩre, na amũige tha-inĩ ciake. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ, marĩ mwena-inĩ wa YouTube, marĩ mwena-inĩ wa Facebook, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, amũgitĩre na amũikarie na amũmenyerere, na tha cia Ngai witũ ikorwo irĩ igũrũ rĩanyu. Na no twetereire thimũ nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarana hamwe, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ no egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega kiugo-inĩ gĩake kĩrĩa atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ harĩ mũndũ ũrageria kũhũra? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, rekei tũhoe. Tha nĩ ciaku na ũtugi nĩ waku Ngai, o na wĩhokeku nĩ waku mũthamaki wa thamaki. Hinya waku nĩ mũingĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩa Theophilus TV online, kĩrĩa gĩciarĩtwo nĩ Theophilus Church, na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ wĩra ũyũ nĩwe wambĩrĩirie. Wĩra ũyũ nĩwe ũkũruta, na wĩra ũyũ nĩwe ũgũtigĩrĩra nĩ warĩka. Wĩra ũyũ nĩwe ũgũtwarana naguo, na wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ngĩtĩkia we wĩ Ngai, ngĩtĩkia we wĩ mũtugi, na ngĩtĩkia we wĩ mũigua tha. Ndatheria studio ĩno na thakame ya Jesu Kristo, ĩno ya Theophilus TV online, na Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ngagũtĩa na ngagũkumia. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũhe acirika mahinda-inĩ maya, arĩa mareĩtania na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV. Ũmathurĩte na ũkamaamũra na ũkamehokera gũkorwo meho mwena-inĩ wa YouTube marĩ mabũrũri ma na nja na marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, mwena-inĩ wa fan page yakwa na mwena-inĩ wa Facebook, othe ndamaiga moko-inĩ maku. Reke tumĩranie ngoro nao, reke Ngai kĩgongona kĩa ma tũnyitithanie ũtungata ũyũ nao, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũtungata ũyũ ũhũthe na ũkorwo wĩ mwagĩrĩru kuma kũrĩ we. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa harĩa ũtũrutĩte, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa hau ũtũkinyĩtie. Ũtũhotanĩire na ũgatwĩhokera maũndũ manene, na tha ciaku nĩ nyingĩ. Nĩ njetereire Ngai kĩgongona kĩa ma kiumia gĩkĩ ũtwarane hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ nĩ tũrenda kuona hinya na ũnene waku. Ũyũ nĩ hinya waku, ũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma tũrenda kũhũthĩra. Na hinya waku nĩ mũingĩ, na hinya waku ndũcindagwo nĩ hinya wa mũndũ wa thĩ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, na nĩ tũrakwĩrire mũthenya wa ira, twakũhoya ũtũtigithũkanie na arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio, arĩa me kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ, Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ wa gwĩkĩrĩra nda ciao tarĩ Ngai. Mũthamaki wa athamaki twĩ moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mothe. Twehererie ũkoroku wa mbeca, twehererie tamaa ya mbeca, twehererie tamaa ya maũndũ ma gũthira, tũgĩe na tamaa ya kiugo gĩaku, ĩrĩa ĩtacenjagia na ĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ĩtangĩgarũrũka. Guoko gwaku nĩ twetereire gũtũhotanĩre, gũtũtongoria maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia na gũthura na kũnyamũra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra ũyũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa harĩa ũrutĩte. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũguo ũrehanĩte naguo. Na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa haha ũnginyĩtie. Nĩ ndĩretĩkia o na kuma haha Mwathani, kũringana na ũrĩa ibuku rĩaku itheru rĩroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Aroma, nĩ ũkũnyumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ nĩ tondũ wa tha ciaku. Njiguĩrĩra tha ciaku, ũhe favor na ũhe gwĩtĩkĩrĩka, nĩgetha ũnyumĩrĩrie wega-inĩ mũingĩ. Kiugo kĩratwĩrire mũthenya wa ira, ti hinya wa mbeca, ti hinya wa marĩtwa, ona ti ngumo, no nĩ hinya waku. Ti hinya wa andũ kũingĩha, ti hinya wa icoka, ona ti hinya wa mbarathi, no nĩ hinya waku. Na ũyũ hinya waku nĩguo njetereire kuona ũgĩthamakĩra Theophilus TV, ũgĩthamakĩra kĩgongona gĩa Theophilus Church, ona arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma marĩ rungu rwakwa. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndamahitha na ndamaneana moko-inĩ maku, ngĩkwĩra ũmaririkane. Aya matũthikĩrĩirie na arĩa megũcoka matũthikĩrĩrie thutha ũyũ, ndaria kĩrathimo thĩinĩ wao. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. Ndĩrenda kũmwĩra karibu sana, twambe tũingĩre mwena wa YouTube nĩgetha tuone arĩa tũrĩ nao mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Theophilus TV online, na nĩ Theophilus TV yumĩte nda-inĩ ya Theophilus Church, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ, na nĩ ngwenda gũikara ngĩkũririkanagia nĩ tũrĩ na kĩgoco mũthenya wa rũciũ Wednesday kuma thaa 3, nĩ tũgakorwo na kĩgoco. Ngai witũ atwĩhokera na atũteithia, nĩ ndĩramenya maũndũ macio mothe nĩ magoka wega, na nĩ gũkũgĩa na hinya na ũnene wa Ngai. Mũthenya wa Saturday nĩguo tũkorwo na program ya ũira wa ma, na nĩ kũrĩ maũndũ marĩa tũharĩrĩirie ma ũira wa Ngai, ũira wa ma, ũira ũtarĩ ũhinga, ũira ũtarĩ ũcuke, andũ maringĩirwo ciama nĩ Ngai mahoya-inĩ maya ma hwaĩ-inĩ na makona hinya na ũtugi wa Ngai. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ harĩ mũndũ twaririe nake na ndakena mũno, nĩ ngenaga ngĩshare na inyuĩ, nĩ harĩ mũndũ twaririe nake na ndakena mũno, mwanake mũnyinyi mũno wa mĩaka 26, anjĩra oimĩte kwao na marakara maingĩ mũno, na nĩ arĩ marakara moru nĩ andũ arĩa matendaga kwarĩrio, na nĩ arĩ roho wa ũici na ũtunyani, akĩona nĩ wega athiĩ eikarie na gũkũ thĩinĩ wa itũra rĩa njĩire Kayole kana Kariobangi, kũmwe gwa kũu kwambĩrĩirio na K, Kayole, Kariobangi na kũu ũguo raini icio. Na mahinda marĩa oimagarire athiĩ kwĩikaria itũra rĩu, nĩ akĩingĩranire na maũndũ ma waganu na agĩkorwo e level igũrũ mũno ũhoro-inĩ wa ũici, na agĩkorwo e level igũrũ mũno ũhoro-inĩ wa waganu ũcio. No mahinda marĩa akoretwo agĩthikĩrĩria na mahinda marĩa akoretwo akĩigua mũgambo wa Ngai, nĩonete harĩ bata, nĩonete harĩ bata wa kũgarũrũka. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ ngũkenagĩra Ngai mahinda marĩa ekũrutaga ũira, tondũ nĩ harĩ hĩndĩ magĩthire gũkĩiya na kũu bara, magĩteng'erio atĩ akĩhĩngwo akĩgwa, akĩgũthwo kĩara gĩkĩ kĩnene mũno gĩa guoko, ndoĩ ũrĩa agũire no kĩara gĩkĩ gĩkĩgĩa na thĩna mũno, na guoko gũgĩtuĩka nĩ kwaimba mũno. Na gũgĩtuĩka rĩu ndehota gũthiĩ wĩra, ndehota gwĩka atĩa, na akĩgerera ruo-inĩ tondũ guoko kwagandĩte guothe. No katika hiyo hali akĩona nĩ wega atuĩrie kana harĩ handũ hangĩ angĩteithĩka. No aronire harĩa angĩteithĩkĩra nĩ harĩ Mwathani na nĩ harĩ Jesu Kristo. Ndikũmũgweta marĩtwa, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ wa ũira ũcio. Na rĩu nĩ oimbũrĩte na akoiga Jesu nĩ Mwathani, na akoiga ona nĩ kaba akorwo agĩthambia, akĩruta mawĩra marĩa me gĩko mũno, mawĩra marĩa monekaga ta matarĩ bata, tondũ nĩ amenyete Ngai arathimaga wĩra wa moko ma mũndũ, no ti ũici na ti wara. Mwathani arogocwo mũno. Ngai akũrathime wĩ harĩa ũrĩ nĩ gwĩtĩkĩra kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani na gwĩtĩkĩra kuohorwo. Nĩ kũrĩ mũirĩtu ũngĩ nake twaririe nake ũkoretwo anyuĩte ndawa mĩaka mĩingĩ, ndawa cia kũrebia, akanyua bangi, no aranjĩra mũndũ ũrĩa watũmire anyue bangi mũno nĩ nyina, tondũ nĩ amũhithagĩrĩra mũno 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 kũrĩ ithe. Nĩ amũhithagĩrĩra mũno mũno kũrĩ andũ ao. Na ndendaga kũigua no ahutio. No nĩ arorire akĩona ũremi ũcio nĩ wakũra, nĩ wakũra, na rĩu ndakĩrĩ mũndũ ũrakĩmwarĩria tondũ nyina ndakĩhutĩkaga, na ndaragĩrio tondũ nĩ mami's daughter, na ĩmũroretie handũ horu mũno, tondũ ekũnjĩra rĩu ena 36 years, ndarĩ agĩa mwana, ndarĩ eciria ũhoro wa kũgĩa mũciĩ, no atũrĩte e mũrĩu. No Ngai nĩ atũmĩte aigue mũgambo wake, na Ngai ũyũ agetĩkĩra kũmũhonokia tondũ nĩ Ngai ũhonokanagia. Ti hinya wakwa, na nĩ ndĩretĩkia mahinda macio no megũkinya, andũ acio makorwo makĩruta ũira ũrĩa wĩ wa ma, moige ũrĩa Ngai amekĩire, na ũrĩa Ngai amahonoketie, na kũrĩa Ngai ekũmagereria, na kũrĩa Ngai amanyitũkĩirie, Ngai witũ nĩoĩ gĩtũmi. Andũ acio no tũrĩkoragwo amwe ao tũkĩmarehe live, nĩgetha makaruta ũira, nĩgetha ũkagĩa na hinya wee. Nĩ ndirikanaga nĩ harĩ mwanake ũmwe ũnjĩkĩraga hinya mũno ngĩambĩrĩria kanitha kũrĩa Zimmerman tondũ nĩkuo ndambĩrĩirie Theophilus, na mwanake ũcio etagwo Charles Njũgũna, na nĩ njũĩ arĩ itũra rĩa Eldoret nĩkuo athamire, nĩkuo oneire wĩra na bamĩrĩ yake, na Ngai akũrathime mũno bwana Charles. Hĩndĩ ĩmwe njagĩte mbeca cia kũrĩha horo ĩyo ya Zimmerman, agĩkorwo nĩ athikĩrĩria mĩtambo-inĩ ĩmwe ya rĩndiũ iria ikĩrĩ kuo bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, na ndingĩtigĩra kũmĩgweta yarĩ Coro, nĩ hunjĩtie Coro mũno, Coro FM, na by then ndeĩtaga Pastor Nding'ũri, thiaga ngĩcenjagia marĩtwa ndigakĩage gũkĩmenyeka mũno. Angĩkorwo hihi wanakorwo level-inĩ ya gũthikĩrĩria Pastor Nding'ũri, na tuokaga na mũndũ wetagwo Lucy Wahome, na nĩndĩretĩkia no egũka kũmũgeithia haha. Twakoragwo na mũndũ wetagwo Pastor Shadrack Kahonoki, Nĩndĩretĩkia no egũka kũmũgeithia haha. Twakorwo na mũndũ wetagwo Pastor Paul Njoroge Mĩrigo Thĩ, no egũka na nĩtũkoretwo nake kĩgoco-inĩ, nĩwe team leader, mena mũndũ ũgwĩtwo Hosea, na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na nĩ wega gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mahinda marĩa ndaheanire namba mwanake ũcio ũgwĩtwo Charles Njũgũna nĩ ahũrire thimũ. Na Njũgũna okire e mũrĩu, agĩkurumaga. Na akĩnjĩra arahonokeire redio-inĩ rĩrĩa ndĩrahoyagĩra andũ. Na ihinda rĩrĩa ahonokire aciari ake makĩmũingata makĩmwĩra we ndũngĩhonoka we, ona ndũngĩcenjia. Na nĩ twarutanaga ũhoro wa giving na ũhoro wa 10%, nĩ ndarutanaga mũno, by then nĩ ndarutanaga mũno ũhoro ũcio kũu tondũ nĩguo andũ ma request aga mũno. Na mahinda marĩa okire Njũgũna agĩkorwo nĩ ehithĩire mbeca ciake cia kamũgũnda mendetie as a family, ona e mũrebi agaĩirwo share yake ũrĩa ĩigana. No ngĩkĩra Ngai nĩ thengiũ tondũ agaĩirwo share yake ũrĩa ĩigana ndũkende kũmenya ũrĩa ĩigana na ũrĩa yaiganaga. We nĩ aiguire ũhoro wa kũruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi ona e mũrĩu. Mbeca iria magaĩirwo nĩ aciari, Njũgũna akĩgaya gĩcunjĩ gĩa ikũmi nake, na icio ingĩ anjĩrire ndanyuire ciothe na ndiamenyire nĩ atĩa. Nĩ ũira wa ma na nĩ ũira wĩho ũrĩa tũrĩkoragwo naguo mũthenya wa Saturday. No Ngai nĩ mwĩhokeku tondũ ona oka agĩkurumaga nyũmba ĩyo atũkorire kũrĩa Zimmerman, kũrĩa ndambĩrĩirie kanitha, kũndũ ndagereire rũkũngũ-inĩ, kũndũ ndagereire ruo-inĩ, kũndũ ndagereire thĩna-inĩ, no ũcio nĩ Ngai. Na ti kuga nĩ nyumĩte mbara-inĩ, ti kuga nĩ nyumĩte thĩna-inĩ, Ngai ũyũ no mwĩhokeku na Ngai ũyũ nĩ mũigua tha. Ngahoya Ngai mũno nĩ tondũ Njũgũna oka nĩ ndendete mahũa mũno na nĩwe watũmire ndigage kũhanda mahũa tondũ wahota kũhĩnga mũndũ na ndamahandagĩra kabũthũ-inĩ, kanya-inĩ, kangandi-inĩ, ngamahanda kũu magatamba kũu guothe. Rĩrĩa okire akĩnjĩra atĩrĩrĩ, hĩ, gũkũ nĩ kwa mũndũ wa Ngai? Ngĩmwĩra ĩĩ nĩ kwa mũndũ wa Ngai. Na kanya karĩa kareka atĩa kũrĩa? Tondũ kanya ta gaka rĩ, Akĩrĩ ko tũthiaga nako kwa mũndũ mũgo na mami witũ na baba witũ. Ngĩmaka mũno ngĩrigwo Ngai rĩu rĩ ona ũkĩrĩtwo nĩ mũndũ ũndũ ta ũcio nĩ ũkũmaka na ũrigwo atĩrĩ Ngai ũguo rĩ mwana ũyũ nĩgetha ndakahĩngĩke rĩ kaba ihũa rĩu rĩothe rĩũme. Ngĩmwĩra gaka nĩ mahũa hande ĩhĩ wagĩtũma nyambie gwĩtigĩra na ndetigĩra mũno ona ndakĩrĩa rĩũkũ tondũ ndĩrora rĩrĩ ndĩrora kwa mũndũ mũgo tondũ mami witũ nĩ athiaga kwa mũndũ mũgo mena baba njoke njũke kwa mũndũ wa Ngai ndĩraiguire redio-inĩ njoke ngũre tũnyata tũrĩa ngoraga rĩ ĩ nĩ tũkwendwo tũtuĩke marũa mega megũthomeka athomithirie gĩthomo kĩa igũrũ mũno na ngĩona nĩ wega gũikaraga ndĩ plain itarĩ kĩndũ ndĩragemereria kana kĩndũ ndĩrenderera na njũgũna Ngai akũrathime wĩ kũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa itũra rĩa Eldoret na na nĩ njũĩ no wĩhokekaga na maũndũ marĩa wĩhokekaga namo ona ũmũthĩ na nĩ ihinda rĩa mĩaka kenda kuma rĩrĩa twamenyanire nawe na rĩu njũgũna ũcio na arĩ mũrĩu Nĩwe warĩhire horo ĩyo na akĩruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi kĩrĩa Ngai amwĩhokeire kũruta. Ngakena mũno tondũ mwana ũcio nĩ ohorirwo njohi-inĩ, Nĩ ohorirwo cioho-inĩ, na thutha ũcio mũciĩ wao nĩ ũcokete ũgathukathukwo mũno, no Ngai akamũrũgamia na Ngai akamũhonokia na akamũhotanĩra mũno, tondũ we nĩ etĩkĩrire kũhonoka na kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Na ngĩmũhoera mũno, no ngĩmũhoera nĩ ibaci ĩrĩa twaikaraga nao nĩ gũtheka mathekaga, moiga gũkũ kũhoyagĩrwo nginya rĩu. Nĩguo biũ biũ nĩ tũkũmahoera, tondũ nĩ okire, na nyũmba ya Ngai ndũngĩingata mũndũ. Nyũmba ya Ngai ndũngĩingata mũndũ okĩte o ũrĩa atariĩ, ndũngĩmũingata. Kanitha witũ ti ũrĩa wa gũthiũrũrũka ũguo atĩ ũkarutũrũrwo atĩ wĩna mehia. Twendaga acio mena mehia nĩgetha tũmahoere mahonoke na merire, tũkorwo twĩ wĩra. Tondũ twarutũrũra andũ acio eherie thĩinĩ wa kanitha, tũtikĩrĩ wĩra na ithuĩ tũtirĩ ega. Ona ithuĩ tũngiuga tũtiĩhĩtie nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. Njũgũna nĩ atũmire thũkie ihũa rĩndirikanagia maũndũ maingĩ mũno. Ngĩona oo Ũguo nĩguo tũbatiĩ nĩ kũrũgama na kaba gũte, kaba gũthũkia, no ũthũkie ũkĩmenyaga nĩ harĩ na muoyo ũmwe tu wahonoka na woimbũra na woiga Jesu nĩ Mwathani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kaba ũte mahinda maku, kaba ũte mathaa maku, no wone ihinda rĩa kũũmĩrĩria ngoro ya Ngai, wone ihinda rĩa gwĩkĩra ngoro ĩno hinya, wone ihinda rĩa gũthaithanĩrĩra andũ a Ngai, tondũ hatikĩrĩ wĩra ũngĩ mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Na no ndĩretera kũigua kana nĩ kũrĩ andũ hihi marahũra thimũ Bwana Njenga, na namba ya thimũ itũ nĩ 0799 211 211. No nyende ũhũre thimũ, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ no egwĩka maũndũ mega igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ona waga ũndũ ũngĩtwĩra, twĩre mũrĩega Theophilus TV online. Ĩ, Ngai amũrathime na amwĩke wega na ũrĩa kiugo kĩrĩa Ngai angĩgĩkĩra kanua-inĩ gaku, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku. Twĩ mwena-inĩ wa YouTube nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo aikũrũkia hau nĩho ciambĩrĩirie. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Kariuki Martin ũkoiga wĩ late, Ngai akũrathime mũno. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Military, praise God Bishop and Theophilus family, karibuni kwa ibada takatifu, tuned from Saudi Arabia. Amen. Military, Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega. Teresa Musume ũkoiga praise God Bishop. Praise God. Oh, Theophilus family. Karibu Bishop. Tupate chakula cha roho. Amen. Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega. Magdalene Wangui, praise God. Karibu sana Bishop. Na ngwatanĩro yothe ya mahoya ma hwaĩ-inĩ. Twahitha ũtungata hamwe na ndungata ya Ngai thakame-inĩ ya Jesu Kristo. Nĩ thengiũ mũno Magdalene Wangui. Ngai akũrathime. Take twambe tũkinye hau tũigue ũcio wahũra thimũ yaingĩra nĩ ũrĩkũ. Na wĩkĩre mark hau. Halo? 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 Yes. How are you? Fine, thank you. Tũraria nau? Mũraria na Mary Wandia. Mary Wandia? Ĩĩ. Na ũthime volume hau ũrĩ. Mary Wandia wĩkũ? Ndĩ Roysambu. O wĩ Roysambu? Ĩĩ. O gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Ĩĩ. Ndũkĩrĩ haraihu mũno na ithuĩ. Ngai akũrathime mũno Mary Wandia. Amen. Ĩĩ na agwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ nĩ ndĩrona ciana no gũthaka irathaka kũu kwa itarĩte capa. Nĩ wahoeire mwana. Atĩ? Nĩ wahoeire mwana wakwa atarĩaga na rĩu nĩ ararĩa. Oh, Ngai arokĩgocwo nĩ ndaririkana ũhoro ũcio. Amen. Ona rĩu Ngai no egwĩka maũndũ manene. Amen. Na Ngai no akũhotane. Na ũgĩũke kanitha-inĩ ũkĩrute igongona rĩa gũgĩcokia ngatho. Kũrĩa njatha-inĩ wĩre Ngai nĩ thengiũ. Na igongona rĩa gũcokia ngatho rĩtituanagĩrwo, ona woka na 50, ona woka na igana, ona woka na ngiri. Bata nĩ gũka kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ wahotanĩire mwana wakwa. Tondũ andũ arĩa mahonirio ikũmi gũtirĩ waririkanire gũcokia ngatho, no ũrĩa warĩ mũgeni. Ngai agĩkũrathime mũno na agwĩke wega. Ũkwĩra kanitha atĩa? Nũ ũkwenda kũgeithia? Halo? Halo? Okay, nĩ cianyitana igĩrĩ. Toya ĩyo ĩngĩ. Halo? Halo? Okay. Ngai arokĩgocwo Wandia, na nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũririkania nĩ twahoire mwana waku na Ngai akĩmũhonia na Ngai akĩmũhe appetite, na nĩ hinya mũno mũno na nĩ ũritũ mũno harĩ mũciari, mwana akoretwo ndekũrĩa kiumia kĩmwe igĩrĩ ithatũ mweri, na nĩ mwana mũnyinyi, no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ngai akũrathime mũno. Ũcio nĩ ũhoro wa ũira wa ma na nĩ ũrĩa tũrĩkoragwo twĩ naguo thĩinĩ wa mũthenya wa Saturday kuma rũcinĩ rwa thaa ikũmi nginya thinacara. Ithaa rĩa mathaa merĩ nĩ rĩiganu. Ũngĩraihia ũhoro mũno rĩngĩ nĩ wagaga cama, ũguo nĩ wendaga andũ magatigwo na kaũndũ kau, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Twĩ mwena-inĩ wa tuma mwena-inĩ wa YouTube nĩho tũgũkinyĩtie gũthoma message, na tũgũkinyĩte ha? Tũgũkinyĩte aha. Halo? Njeka ndona wanjĩka ũguo ndeciria nĩ thimũ. Halo? Nĩ yarengeka? O ũguo wanyitithania ciara ũguo ngamenya nĩ yarengeka. Hĩ, gũkũ gĩkĩ gĩthomo ndiũĩ kana nĩ ngũgĩkĩmenya narua. Niĩ ndona weka ũguo wahithania ciara ngarigwo atĩrĩrĩ, kagwathiĩ atĩa mwathani. Ngai witũ arokĩgocwo mũno. No tũgũthiĩ tũgĩthomaga na tũkĩmenyaga, na ndĩretĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mĩrĩ wa Rũĩ, Ngai akũrathime. Rebecca wa Mũira, welcome be our bishop, welcome our bishop and all the Ophilas family to hear from our God. Amen. Ngai akũrathime. Ehe, hello. Hello. Yes, ũhoro waku? Mwega biũ. Ĩ, ndĩraria naũ? Na Rebecca? Ĩ, ũraria na Rebecca. Oh, Pastor Rebecca, Ngai agĩkũrathime. Amen. Ĩ, na agĩgwĩke maũndũ mega. Na andũ nĩ maranjũragia kaĩ wathire kũ? Ndĩrĩ o kuo no ndĩratungata Ngai. Amen. Ĩ, na no tũrahunjia nĩ tũrona e mũnene na e mwagĩrĩru. Amen. Ngwendaga kũhoera program hwainĩ wa ũmũthĩ tũkĩingĩra kiugo-inĩ kĩa Ngai. Kĩhoe Pastor Rebecca. Twagũtĩa na twakũnenehia, kĩgongona gĩa ũthingu na gĩa tha, Tũkiuga nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũgomanithia mahinda maya na ithaa rĩrĩ rĩa hwaĩ-inĩ nĩ getha tũigue kuuma metha-inĩ yaku. Twambararia rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai wa magegania. Ndagooca rĩĩtwa rĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai wĩkĩte mĩtũũrĩre-inĩ itũ. Ihinda rĩrĩ na ithaa rĩrĩ tũgĩthiĩ gũthikĩrĩria kiugo gĩaku kĩrĩa wĩkĩrĩte thĩinĩ wa ndungata yaku Bishop John Gĩthirĩ. Jehova tũteithie matũ maitũ kũigua o na gwĩka ũrĩa kiugo gĩaku kĩratwatha. Ndahitha Bishop John Gĩthirĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, ndahitha o na arĩa me studio thakame-inĩ ya Jesu Kristo, o na athikĩrĩria othe a mahoya ma hwaĩ-inĩ, twamaiga moko-inĩ maku, tũkĩmenyage gĩkĩ nĩ kĩgongona ũtũharĩrĩirie mahinda maya ma kũrigĩrĩria, kĩrĩa kĩrahoywo na ũhoro wa ma na ũthingu, nĩ getha gĩkũũre njiarwa nyingĩ. Twatĩĩa rĩĩtwa rĩaku na twakũnenehia. Tweiga moko-inĩ maku, tũkĩmenyaga kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩgũkũũra andũ mohetwo nĩ njĩra, nĩ gĩgũkũũra andũ me ihumo-inĩ ciao, naguo ũgooci wothe wĩ guoko-inĩ gwaku. Twagũtĩĩa na twakũnenehia nĩ tondũ wa ũtukũ wa ũmũthĩ. Tũtungatĩre wĩ igũrũ, tũtungatĩre kĩgongona gĩa ũthingu, twarie hinya wa Ngai na ũtungata wa Ngai ũkorwo hamwe na ithuĩ. Na nĩ Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Ngai akũrathime mũno Pastor Rebecca na Ngai agwĩke Amen. wega. Amen. Ĩĩ, na ũgĩe na mahinda mega mena Ngai. Amen. Na Rathimwoi nĩ Ngai. na nĩndĩrakĩmenya no ũrakĩharĩrĩria Ĩĩ, no ndĩreharĩrĩria. tondũ ũtungata wa thaa mũgwanja ũrĩ o kuo. Amen. Ndũtĩrĩtio nĩ mũndũ. Nĩguo. Koguo ũthiĩ na mbere na kũhoya na gũgĩthaitha Ngai. Nĩguo. Na nĩndĩramenya Ngai no ekũhotana. Amen. Na every Sunday kuma thaa thita Ĩĩ. ũgakoragwo wĩharĩirie mũno. Amen. Our Reverend Lecho arĩkia Ĩĩ. ũkaingĩra mĩtambo-inĩ. Amen. Na Ngai nĩ egũkũhotanĩra. Amen. Ngai akũrathime mũno. Thank you, thank you. Ũcio nĩ Pastor Rebecca na harĩ andũ maranjũragia ũhoro wake thĩinĩ wa bũrũri wa London na ngwĩciria nĩ mwakĩmũigua na ona gũtuĩka mawĩtaga wa, wa maira nĩ wa mũira. Nĩ ndamarũngire ngĩmera nĩ wa mũira ti wa maira. Ũrĩa pastor wa maira rĩ, Charles nĩwe wamwĩtaga wa maira. No Ngai witũ no mwĩhokeku na gwĩke wega. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega na nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa tha cia Ngai. Nĩ tũingĩre hanini mwena-inĩ wa fan page nĩgetha tũthome message cigana ũna na ndũmĩrĩri cigana ũna na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Twĩ na ũ? Twĩ na mũndũ ũgwĩtwo Esther Isaac, Ngai akũrathime mũno. Susan Mũkuhĩ, Ngai akũrathime mũno. Miriam Njũgũna, Ngai akũrathime mũno. No thimũ ĩngĩ? Tũkuoya ya mũico rĩu tuoye ĩno, ngwĩciria nĩ tũgũkinyia hau, tũtikũmahete limit, ona nĩ arenga, no yoka ĩngĩ nĩ tũkuoya ĩkorwo ĩ ya mũico. Cha ukweli hiyo itakuwa ya mwisho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Na njoke ũtige gũthekia, anga njĩkĩre ũndũ ũngĩ tondũ wanjĩka ũguo ndona tarĩ Ngai witũ nĩ kũrenga ũguo, ũguo nĩ kũrenga, nĩ arenga. Ngai witũ no mwĩhokeku. Maũndũ maya nĩ hĩndĩ tũramathoma, ona no hinya wa Ngai na wĩhokeku wa Ngai na tha cia Ngai gũkorwo tũrĩ na ũndũ ũyũ, na tondũ ti kũndũ twagĩthiĩte thukuru tũgathomera, no Roho Mũtheru wa Ngai na hinya wa Ngai nĩguo ũkinyũkithagia andũ ikinya. Na nĩ ngũgoca Ngai mũno nĩ tondũ ndĩrageragia kũ analyse andũ arĩa tũciaranĩirwo nao, my brothers na my sisters, andũ arĩa course iria mekĩte gũtirĩ mũndũ ũcihũthagĩra, macigaga kando ũkona maheo kĩheo nĩ Ngai, mũndũ agathiĩ na mbere nakĩo na mũtũrĩre. No Ngai, Ngai akĩrĩ o mũtugi na nĩ mwĩhokeku. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo, twĩ mwena-inĩ wa fan page, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Ani Ani Wangarĩ, Ngai akũrathime na agwĩke wega ikũrũka hau kĩanda. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Pascaline Mũthanga nĩ ndakuona, Susan Mũirũ nĩ ndakuona, Mercy Njũgũna nĩ ndakuona, na Ngai akũrathime na agwĩke wega. Cikũ Njoroge nĩ ndakuona, Mary Kĩirũ nĩ ndakuona, Miriam Njũgũna, Ngai akũrathime, Anne Wangarĩ, Wambũi Evantus, Keti Wanji nĩ ndakuona, Margaret Ing'ang'i nĩ ndakuona, Mary Kĩirũ nĩ ndakuona, Helen Jane Kyle nĩ ndakuona, na Ngai amũrathime mũno. Esther Kĩnuthia nĩ ndakuona, na Ngai amũtũrie tha-inĩ ciake. Reke tuoe thimũ ya mũico nĩgetha tũingĩre ũtungata-inĩ witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Hello. Hello. Yes, ũhoro waku? Mwathani akũme. Mwathani arogocwo mũno. Ĩ, ndĩraria nao? Njĩtagwo Lucy Ngugi. Lucy Ngugi, karibu sana Nĩ thengiũ mũno. mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV online. Amen. Karibu sana Lucy Ngugi. Asante, ndĩrarĩria nawe ndĩ Dubai. Oh, wĩ Dubai. Ya, na ngwendaga ũndirikane mũno tondũ ndĩraigua ngĩikwo mũmero na ngeririe gũkorwo ngĩruta, ndĩranyua maĩ ma ndimũ, nganyua maĩ mahiũ, but I'm still no ndĩraigua nyitĩtwo mũmero. Igĩrĩra guoko gwaku mũmero-inĩ ũcio. Kĩu nĩkĩo kĩra igĩrĩra guoko gwaku kuorĩo mũmero-inĩ ũcio, ndũkanyite kĩndũ na guoko kuomotho kuorĩo. Guoko gwaku kuorĩo ũigĩrĩre mũmero-inĩ ũcio. Na nĩ tũrĩthomithia andũ ũhoro wa tofauti ya moko momotho, guoko kuomotho na guoko kuorĩo. Igĩrĩra guoko gwaku mũmero-inĩ, I mean mũmero waku guoko kuorĩo. Guoko kuomotho ambararia na igũrũ. Sorry, tiga tiga kwamba nyita thimũ wega. Ngwĩciragia ũraria ta niĩ, tondũ niĩ ndikĩrĩ kĩndũ nyitĩte. Nyita thimũ, tiga kũmaka. Reke tũhoe. Hinya na ũnene nĩ waku Mwathani, na ũtorania nĩ waku Ngai. Ndaingata ndaimono ĩno ĩrehangĩra thĩinĩ wa mũmero-inĩ ũyũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Ĩĩ. Ngai akũrathime mũno na akũhotanĩre. Amen. Nĩ thengiũ nake mũno. Amen. Na ũgeithanie Dubai mũno. Nĩ ngũgeithania, nĩ thengiũ. Sawa sawa. Rwĩmbo Mwathani igua tha ndikahotwo nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na ũtungata ũcio ũngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mwathani gwetha ndikahotwo Nĩngoma rũgendo-inĩ Nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere Ndigacoka gwa Caitani Njĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngĩmenwo nĩ arata othe o hamwe na aciari akwa ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria roho ũrogocwo ũrokugio ndĩire ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ nĩagoka na mũmenye tondũ ti mũrũ wa Adamu ingagĩa ciĩranĩro. Kuma Caitani arotwo ũcukani ũrĩ itho nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwetha cia andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Caitani mwene nduma na itho. Mwathani gwetha ndikahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Rwĩmbo rũu rũinĩtwo nĩ bishop witũ wa Theophilus Church na Ngai amũrathime na amwĩke wega nawe Ngai akũrathime nĩ gwĩtĩkĩra kũrũthikĩrĩria na nĩ wega Ngai agũhotithie gũtwarana na kĩbungo gwa kĩbungo gĩgĩthiĩ gĩkĩaragĩria ngoro yaku na meciria maku nĩ tondũ nĩ rwĩmbo rwega rwĩna ciugo cia Ngai. Twĩ thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ na tũra 25 tũrambĩrĩria kamũraini kemwe tũraikũrũka ũguo na tũtinathiĩ mũno tũrathoma kamũraini ga ithatũ na tũrakinyia harĩa kamũraini ka inya tũroiga nĩho tũkũingĩra ũmũthĩ. Nĩ tondũ hihi wa mũndũ ũtararĩ hamwe na ithuĩ, tũraragia ũhoro wa mũthamaki wetagwo Amazia. Na mũthamaki ũyũ wetagwo Amazia ambĩrĩirie gũthamaka arĩ na mĩaka 25, nĩguo ehokeirwo ũthamaki nĩ Ngai. Tondũ Ngai nĩwe wĩhokagĩra mũndũ ũthamaki. Ngai nĩwe wĩhokagĩra mũndũ ũtungata. Ngai nĩwe wĩhokagĩra mũndũ hinya ũrĩa ekwenda kũmwĩhokera, nĩ tondũ nĩ Ngai. Na mũthamaki Amazia mahinda marĩa athamakaga, nĩ tũrathomire na tũraigua nyina etagwo Jehoadani, na tũrathoma mũno mũno ũhoro wa mũthamaki Amazia, na nĩekire maũndũ marĩa monagwo magĩrĩire nĩ Jehova. No maandĩko maratwĩraga atĩa? No ndamekire agwatĩirie, ũguo ndagwatĩirie, ndamekire agwatĩirie na ngoro yake yothe. Ũguo Amazia ndekire ũndũ ũyũ, kana ndathĩkĩire Ngai agwatĩirie na ngoro yake yothe. Ũguo nĩ kuga ndarĩ serious. No mũndũ ũyũ nĩ tondũ tu wa gũtĩĩa Ngai, na nĩ tondũ tu wa gwĩka kaũndũ kanini kega ga gũkenia Ngai, ta karĩa Ngai witũ aririkanirio nĩ mũndũ wetagwo Ezekieli, mahinda marĩa akomete gĩtanda-inĩ, agĩtũmĩrwo Isaia akĩmwĩra, Ndoka ngwĩre wĩgae nĩ ũgũkua. Mũtugo wa Isiraeli warĩ atĩ ũngĩaroririe ũthiũ rũthingo-inĩ, kana wĩrwo nĩ gũgwĩkĩka ũndũ, ũteng'ere mũno ũthiĩ wĩnyitĩrĩre hĩa-inĩ cia kĩgongona, o na mũthamaki arutĩte watho wa ũragwo, kũroria ũthiũ rũthingo-inĩ ũrĩ Mũisiraeli, thĩna ũcio nĩ wathiraga, tondũ kuonanagia sign ya gũcarenda. Ũngĩateng'erire mũno, ũthiĩ ũingĩre kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩ hakuhĩ nawe, ũnyitĩrĩre hĩa-inĩ cia kĩgongona, na nĩ thomithĩtie andũ mũno ũhoro wa hĩa cia kĩgongona, o na gwakorwo kwĩna ũru uma thutha waku, Ngai witũ nĩ arekaga wage gũkua tondũ ũrĩire kĩgongona-inĩ gĩake. O na ithuĩ ihinda rĩrĩa tũrĩ, nĩ tũkũbatara tũũrĩre kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na twĩnyitĩrĩre hĩa-inĩ cia kĩgongona, na ũhoro ũcio nĩ tũkũũthoma. Twĩnyitĩrĩre hĩa-inĩ cia kĩgongona, na no tũũthomete na mũthamaki wetagwo Daudi, rĩrĩa aathire kĩgongona kĩrĩa kĩarĩ hakuhĩ nake, agĩtiga kĩrĩa gĩakĩtwo nĩ Musa, rĩrĩa ateng'eretio nĩ mũrimũ ũrĩa waninaga arũme 70,000 na ithaa rĩmwe. Na noho aateng'erire agĩthiĩ akĩruta igongona kũrĩ mũthuri wetagwo Arauna Mũjebusi. Nĩ kĩgongona-inĩ ateng'erire, agĩthiĩ akĩĩnyitĩrĩra hĩa cia kĩgongona, na akĩrutĩra Jehova Ngai igongona. Ũũru ũcio wothe ũgĩũka na ũgĩthira, na Ngai witũ akĩonekana igũrũ rĩa bũrũri wa Isiraeli. Mũisiraeli angĩateng'eririo nĩ mũthamaki, o na kana atuĩrwo gũkua kana kũnyongwo kana kũgerwo ngero, Kiugo kĩa Ngai kiuga angĩateng'erire athiĩ enyitĩrĩre hĩa cia kĩgongona, gĩkuũ kĩu nĩ gĩathataga. Ũũru ũcio nĩ wathiraga. Thĩna ũcio nĩ wathengagio. Maũndũ macio mothe nĩ ndĩretĩkia tondũ twĩ na ihinda. Ti rĩrĩa tugaga atĩ Ngai atũhe ihinda. Ihinda tondũ twĩ narĩo, nĩ tũgũthiĩ tũthomete kahora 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 kahora, na ũkandĩka handũ na ũka highlight, nĩgetha rĩrĩa ndagweta ũmũthĩ tũrathoma program ĩno, ũkanyita na ũgataũkwo. Yarĩ ĩmwe ya ĩrĩa yagweteirwo kĩgongona-inĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Mũthamaki ũyũ wetagwo Amazia, ũhoro ũyũ wa Ngai ndaũgwatĩirie na ngoro yake, o na ndoimĩranĩtie na Ngai ngoro wega. No nĩ tondũ tu wa hau hanini e mũthamaki atĩĩte Ngai, Ngai ndagaga kũmũrekeria anabii rĩrĩa gwĩ thĩna makamwĩra Amazia tiga gwĩka ũũ na ũũ. Onokorwo Amazia nĩanegenaga, na akoiga nĩ ndutĩte indo nyingĩ, nĩ ndĩhĩte mbeca nyingĩ, Ngai akamwĩra Amazia, ti mbeca, ona ti mbarathi, ona ti icoka, nĩ hinya wa Ngai ũratũma mbara ĩhotanwo. Ũguo na kana nĩ ũrĩhe njeci nene, ona kana nĩ ũkombore mbarathi, ona kana nĩ ũgũre bomu iria ndũrũ mũno iria ithondekagwo nĩ China. China gũtirĩ kĩndũ mathondekaga kĩega gĩa kũganwo. Gũtirĩ kĩndũ kĩ hinya gũkĩra hinya wa Ngai. Gũtirĩ kĩndũ kĩ hinya gũkĩra hinya wa Ngai. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku na Ngai ũyũ nĩ mũigua tha. Na Ngai ũyũ ndarĩ hĩndĩ angĩcenjia ona kana agarũrũke. Maandĩko maratwĩraga atĩrĩrĩ, thome hiũhĩtie nĩgetha ũnyite. Na rĩrĩ, Amazia aarĩ wa mĩaka 25 rĩrĩa aambĩrĩirie gũthamaka, agĩthamaka mĩaka 29 Jerusalemu. Nake nyina etagwo Jeho, Jehoadani wa kũu Jerusalemu. Nake agĩka maũndũ marĩa monagwo magĩrĩire nĩ Jehova, no ndamekire agwatĩirie na ngoro yake yothe. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũthamaki wake wehandire wega-rĩ, akĩũraga ndungata ciake iria cioragĩte ithe mũthamaki. Hau nĩho tũrakinyĩtie, na ndĩramũtarĩria rĩrĩa ũthamaki wa Jeho, wa mũndũ ũgwĩtwo Amazia wagacĩrire, mũrũ wa ithe wa Jehoyadani, rĩrĩa ũthamaki wake wagacĩrire, mũriũ wa Jehoyadani ũyũ mũtumia ũyũ warĩ wa itũũra rĩu rĩa Jerusalemu, ũthamaki wake wagacĩra, akĩambĩrĩria kũrĩhĩria arĩa moragĩte ithe. Na nĩ ngwenda wĩke research, ithe wa ithe wa mũndũ ũgwĩtwo Amazia arĩ ũrĩkũ, ũyũ mũriũ aikarĩire gĩtĩ, akĩona no ngarĩhĩria baba witũ kũrĩ rũciaro, kũrĩ andũ arĩa mamũragire. Nĩ ngwenda wĩke research, ũnjĩre arĩ ũrĩkũ mũthenya wa rũciũ. Ngai witũ arotĩo mũno na arokumio mũno. Ndĩramwĩra ũthamaki wagacĩra nĩ ũtũmaga andũ metĩe, nĩ ũtũmaga andũ moime kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩ ũtũmaga andũ mariganĩrwo nĩ Ngai. Ũthamaki wagacĩra, nĩ kũrĩ athuri ũthamaki wao wagacĩra, makoragwo meharĩirie mũno gũteng'ereria atumia ene tũhũa, gũteng'ereria atumia ene tũkuo tũmicũ, gũteng'ereria atumia ene tũratũ twa mĩthece, nĩgetha magũithie mĩciĩ. Nĩ kũrĩ atumia ũthamaki wagacĩra, makoragwo meharĩrĩirie mũno gũteng'eria tũhũa kũrĩ tũmwana tũnini, gũteng'eria tũhũa kũrĩ athuri, nĩgetha tondũ thamaki nĩ ũgacĩrire, roho wa waganu nĩ wambũrũrũkire, mageciria gũkenia mĩĩrĩ ĩno, no Ngai ndakoragwo ho ũndũ-inĩ ũcio. Na Ngai arotũteithia mũno, na Ngai arotũiguĩrĩra tha mũno. Na ũngĩkorwo wanekora hatĩka-inĩ ya mũthemba ta ũcio, nĩ ũbatiĩ nĩ ũhoe Ngai mũno, na ũthaithe Ngai mũno, nĩ tondũ kiugo gĩake gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Ona rĩrĩa angĩkorwo wanaheo kahũa kana wanagũrĩrwo gakuo wĩ mũtumia wene, cokia na ũcokerie ũrĩa wakũgũrĩire. No mũrie akũgũragĩra nĩkĩ, tondũ ti kawaida mũthuri mũgima kũgũrĩra mũtumia wene nguo, kana ti kawaida mũtumia kũgũrĩra mũthuri wene nguo. Ũcio ti ũndũ wa kawaida. Harĩ ũndũ ũkoragwo ũhithanĩtio na harĩ ũndũ ũkoragwo ũgĩũka wĩ njĩra, na ihinda nĩ rĩgũkinya Ngai witũ ang'aũranie mothamaki maya mothe mohinga, mothamaki maya mothe matahandĩtwo nĩ Ngai, na ihinda nĩ rĩgũkinya Ngai witũ onanie hinya na ũnene wake, na Ngai witũ athamakĩre ngoro cia andũ arĩa marenda gũthamakĩrwo nĩ Ngai. Roho wa wara wonekaga nĩ tondũ ũthamaki wa mũndũ nĩ wagacĩra, kana mũndũ nĩ ona nĩ akinya level ya igũrũ mũno, kana mũndũ nĩ ona nĩ ambatĩra mũno, rĩu ndarĩ kĩndũ atangĩthũkia na ndarĩ ũndũ atangĩka. No nĩ kũrĩ na hinya ũngĩ ũkĩrĩte tũkuo tũu ũgũraga twa iheo, nĩ kũrĩ hinya ũngĩ ũkĩrĩte tũkari tũrĩa ũgũraga twa iheo, nĩ kũrĩ hinya ũngĩ ũkĩrĩte tũmĩgũnda tũrĩa ũgũragĩra andũ nĩgetha ũthũkie na ũgũithie mĩciĩ, nĩ kũrĩ hinya ũngĩ ũkĩrĩte ũcio waku. Tondũ ũyũ nĩ hinya wa mbeca mũthamaki Amazia, no hinya ũrĩa ndĩraria ũhoro waguo nĩ hinya wa Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Na mbara mahinda marĩa yarahũka, yarahũkaga nĩgetha thakame ĩitĩke, yarahũkaga amwe magatonga na amwe magathĩna, na angĩ makona thĩna. Nĩ ngocaga Ngai wa Isiraeli nĩ tondũ ihinda rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Daudi aingĩrirwo nĩ roho wa ũmaraya, akĩnyitithia mũndũ ũgwĩtwo Uria akĩmũtwarithia mbara harĩa yacacĩire. Kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai na gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Mũthamaki Daudi ona e mũthamaki ndagire gũtũmĩrwo mũraika athiĩ amũhe rũgano ruo rĩa kwarĩ mũndũ thĩinĩ wa bũrũri mũna wekire ũna na ũna na ũna na ũna na ũna. Mũndũ ũcio atĩ ndarĩ kĩndũ narĩ o kamũbũri tu o kaharika kamwatĩ karĩagĩra kaihũri-inĩ ka mũthĩni ũcio. Rũgano rũu nĩ ũrũĩ wega. Ngai ndagire kũigua ruo nĩ tondũ wa mũthamaki Daudi ona e mũthamaki. Ũguo Ngai ũyũ angĩkorwo nĩ aiguaga ruo nĩ athamaki mangĩregenyũka na mangĩgerera njĩra itangĩkenia Ngai na mangĩgerera njĩra itangĩgocithia Ngai, onawe ndũrĩ ũndũ ũhana na ndũrĩ ũndũ ũtariĩ. Ũbatiĩ kũrũgama wega na gũtua matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai ũtaracenjia. Tiga kuona ta wĩna hinya wa icoka, tiga kuona ta wĩ mũndũ wĩna hinya, tiga kuona ta wĩ mũndũ wĩ kũraihu mũno. Ona hinya wa Ngai na wone ũtorania wa Ngai ũrĩa ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Ngai witũ nĩ Ngai. Ũthamaki wagacĩra wa mũthamaki Amazia akĩambĩrĩria kwĩrĩhĩria. Kamũrĩri ga kana gakoiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, ciana ciacio ndaigana gũciũraga, no makĩria ekire o ta ũrĩa Kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa watho wa Musa, nĩkĩo ndakwĩra ũtuĩrie, tondũ nĩ ũhoro umĩte haraihu. O ta ũrĩa gwathanĩtwo nĩ Jehova, akiuga atĩrĩ, Maithe ma ciana matikanakue nĩ ũndũ wa ciana, o na kana ciana ikue nĩ ũndũ wa maithe, no rĩrĩ, o mũndũ arĩkuaga nĩ ũndũ wa mehia make we mwene. Haha nĩ ihinda rĩa mũndũ gũkua mũrigo wake. Haha nĩ ihinda rĩa mũndũ gũkua mehia make. Nĩ kũrĩ andũ makoragwo mehithanĩtie mũno, na andũ aya nĩo ndĩrenda kwaria ũhoro wao ndagĩka ĩmwe kana ndagĩka igĩrĩ. Ndũrĩ wona kĩndũ kĩũru ta mũndũ wĩ roho wa gwĩtua, ta mũndũ wĩ roho wa ũhinga, ta mũndũ ũrĩ roho wa rũmena. Maroho maya me matatũ, mũndũ akĩaria nĩ monekaga ta me ta ta e mũhonoku, no maroho maya me matatũ nĩ makĩrĩte ũrogi ũrĩa mũndũ athiaga kũragũria mbegũ. Tondũ nake mũini wa rwĩmbo ũrateithirio nĩ Ngai aroiga atĩrĩrĩ, ti ũtharia wiki na ũici, ona ti kũragana, kũmena mũndũ na maitho, ona igenyo na muku, ngũigua na matũ niĩ, na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka, na mwaki na ũbiriti. Ta thikĩrĩria kĩbungo kĩ haha. Andũ arĩa marĩ na roho amwe nĩ megarũrĩte, macambithie rĩtwa rĩrĩ na matingĩconoka. Ngũigua na matũ niĩ na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka na mwaki na ũbiriti. Na inyuĩ ciana cia ũthamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe, atĩ ti ũtharia wiki ona ti ũici, kũmena mũndũ na maitho na igenyo na muku, macio mothe matigũtũma wone Ngai na matigũtũma ũtoranie rũgendo-inĩ rũrũ. Ũguo-rĩ, waganu wa maithe maitũ, mehia ma mami witũ, ma cũcũ witũ, ma guka witũ, Ngai witũ nĩ egũtũtigithũkania namo, na nĩ tũkũrega kũrĩha mathirĩ macio, nĩ tondũ ithuĩ ona gwakorwo nĩ kwarutĩtwo magongona tũtiarĩ kuo, ithuĩ nĩ kũrũgama tũkũrũgama na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtacenjagia kana gĩkagarũrũka. Nĩ gũtigana tũgũtigana na njĩra iria itagĩrĩire nĩgetha tũgocithie Ngai wa Isiraeli, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria kamũraini ga gatano. Ona ningĩ Amazia agĩcokanĩrĩria, haha ũthikĩrĩrie mũno, agĩcokanĩrĩria Ajuda othe hamwe naguo, ũguo nĩ ta kuuga Ajuda othe o na a Benjamin, na a Benjamin ũririkane haha rũciaro rũrũ rwa Ajuda, a Benjamin nĩho mũndũ ũgwĩtwo Paũlũ oimĩte, na haha Paũlũ oimĩte, haha Paũlũ oirĩte mũ Benjamin, noho Simei oimĩte, ũrĩa warumire mũthamaki irumi tatatatatata. Ũguo mũhĩrĩga o wothe nĩ umaga mbeũ njũru na ũkoima mbeũ njega. Ciana ciana kĩra ithatũ kana igĩrĩ nĩho imaga mbeũ njũru na akoima mbeũ njega. Na nĩ ngũmũthomithia ũhoro wa mbeũ cia mũthiririmo wa mũndũrũme, tondũ mũririkane maandĩko nĩ marĩtie ũhoro wa Jeremia atĩ ona ũtanombwo nda-inĩ ya nyũkwa-rĩ, no ndakũĩ. Ngai oĩ Jeremia atĩa? Nĩ andũ aigana moĩo nĩ Ngai matanaciarwo ũtungata-inĩ ũyũ? Maũndũ macio nĩ tũgũtuĩria, na nĩ ndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egũtũteithia na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Akĩmaarania o ta ũrĩa nyũmba cia maithe mao ciatariĩ, magĩgĩtuĩka a kũroragwo nĩ anene, a kũroragwo nĩ anene andũ ngiri o na andũ 100,000, nake akĩmatara arutĩtie arutĩtie arĩa maakinyĩtie mĩaka 20 na magakĩra hau, agĩkĩona atĩ arĩ kwarĩ andũ 300,000 arĩa athuure na arĩa maahotaga kuumagara mathiĩ ita-inĩ, andũ 300,000 arĩa maahotaga kuumagara mathiĩ ita-inĩ, o na makahota gũthukia itimũ na ngo. Andũ aya 300,000 nĩo mangĩahotire gũthukia itimũ, nĩo mangĩahotire kwĩgita na ngo. Nĩ andũ 300,000 arĩa maathurĩirwo kana arĩa maathurĩtwo hĩndĩ ĩno ya mũthamaki ũyũ gwĩtwo Amazia. Na andũ aya 300,000, waigua kiugo kĩoiga atĩa? Nĩ arĩa mahotaga, nĩ arĩa mahotaga gũthukia itimũ na ngo. Gũthukia itimũ na ngo rĩ, menya mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wĩna hinya, menya mũndũ ũyũ nĩ mũndũ wĩharĩirie gũthiĩ ita-inĩ, menya mũndũ ũyũ nĩ mũndũ weharĩria gũthiĩ mbara, tondũ akuĩte itimũ na ngo. Na mũndũ wakua itimũ na ngo na nĩ arahota gũcithukia nĩ mũndũ weharĩria mũno gũthiĩ ita-inĩ. Na mũndũ ũyũ weharĩria gũthiĩ ita-inĩ, Ngo ĩrũgamagĩrĩra gako ka ũthingu, itimũ narĩo rĩrũgamagĩrĩra mbaara. No nĩ ngwenda gũkũhithũrĩria hitho ĩmwe. Andũ aya mena hinya wa gũthiĩ ita-inĩ, ihinda rĩrĩa tũrĩ nĩ maguoyohete. Andũ aya mena hinya wa kũrũgama na kwarĩrĩria ũhoro wa ũthamaki wa Ngai, nĩ matũmĩte hinya wa Ngai wage kĩene, nĩ matũmĩte kiugo kĩa Ngai kĩage kĩene. Nĩo mena itimũ na ngo, nĩo mahotete gũcithukia na moko mao, na nĩo mangĩhota kũrũĩrĩra wĩra wa Ngai. No Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ nĩ ekũrekereria Roho wake arũĩrĩre wĩra ũyũ wake nginya mũico wa mahinda, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Andũ aya nĩ mahotaga kumagara mathiĩ ita-inĩ, na nĩ mahotaga kuoya itimũ na ngo, na nĩ mahotaga kumagara meharĩirie mũno nĩgetha mathiĩ ita-inĩ, na nĩgetha mathiĩ makarũe mbara. Mũndũ ũrathiĩ mbara nĩ mũndũ wĩna hinya. Mũndũ ũrathiĩ mbara nĩ mũndũ wĩharĩirie. Mũndũ ũrathiĩ mbara nĩ mũndũ mũũgĩ. Na ũririkane, nginya ona arĩa marathiĩ kũhũrwo nĩ ogĩ, nginya ona arĩa marathiĩ kũhũrana nĩ ogĩ, nothe me guoko-inĩ kwa Ngai. No Ngai nĩ mũtugi, tondũ ũtorania wa Ngai nĩ wonekanaga. Na Ngai ndarĩ abĩba bandĩ igĩrĩ, abĩbaga o bandĩ ĩno ĩmwe. Na bandĩ ĩrĩa ĩkũbĩbwo nĩ Ngai nĩyo ĩtoranagia. Bandĩ ĩrĩa Ngai egwĩkĩrĩra mũno nĩyo ĩtoranagia. Na ndĩratorania nĩ tondũ wa hinya kana nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria gwitũ, ĩratoranĩrio nĩ tondũ wa hinya na ũnene wa Ngai ũrĩa tũrenda kwaria ũhoro waguo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Atĩ acio nĩ mahotaga gũthukia itimũ na ngo. Haha nĩho ndĩ kamũraini ga gatandatũ. O na ningĩ akĩandĩka, ta thikĩrĩria, o na ningĩ akĩandĩka andũ njamba irĩ hinya 100,000 moimĩte kũu Isiraeli, akĩmahe taranda 100 cia betha ituĩke mũcara wao. Nĩwanyita? Rĩu nĩambĩrĩria, nĩambĩrĩria kwandĩka na mũthamaki Amazia, ũrĩa ndĩramũtaarĩirie, nĩambĩrĩria kũhaya andũ, ituĩke mũcara wao. No rĩrĩ, hagĩgĩthiĩ mũndũ wa Ngai harĩ we akĩmwĩra ũũ, Mũndũ wa Ngai nĩakinya ho, na nĩakora mũndũ ũgwĩtwo Amazia. Ehe. Hagĩthiĩ mũndũ wa Ngai akĩmwĩra atĩa? Akĩmwĩra ũũ, Atĩrĩrĩ mũthamaki ũyũ, tiga kũreka mbũtũ cia ita cia Isiraeli itwarane nawe. Hĩ, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũndũ Jehova ndarĩ hamwe na Isiraeli. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Tũkinyĩte kamũraini ga kĩ? Bwana asifiwe. Mwathani arogocwo. Ta njĩra hihi tũkinyĩte kamũraini ga kĩ? Nĩgetha ũnyite ndũmĩrĩri itũ ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Na nĩgetha ũtaũkwo na ũnyite ũrĩa ndĩroiga. Tũkinyĩte kamũraini ka mũgwanja. Mũndũ ũyũ nĩacokanĩrĩria thahabu, nĩacokanĩrĩria mĩcara, nĩacokanĩrĩria 100,000, nĩacokanĩrĩria indo cia goro mũno, nĩgetha arĩhe andũ aya kũringana na mũcara wao. Na nĩ hacoka, ona aharĩrĩirie mbeca icio ciothe na aneanĩte imwe, nĩ hacoka hoimĩra mũndũ wa Ngai amũkania. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No rĩrĩ, hagĩthiĩ mũndũ wa Ngai harĩ we, akĩmwĩra ũũ, Atĩrĩrĩ mũthamaki ũyũ, tiga kũreka mbũtũ cia ita cia Isiraeli itwarane nawe, nĩ ũndũ Jehova ndarĩ hamwe na Isiraeli, o na ciana ciothe cia Efiraimu. Na ũririkane Efiraimu aarĩ ũ, na aciarĩtwo nũ, na ithe aarĩ ũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũndũ ũyũ wa Ngai agĩthiĩ he mũndũ ũyũ wetagwo, he mũthamaki ũyũ wetagwo Amazia, akĩmwĩra Amazia, tiga kũrekereria kana tiga kũreka kana tiga gũtwarana na ciana cia Isiraeli, tondũ thĩinĩ wa andũ aya bũrũri-inĩ ũyũ wa Isiraeli Ngai nĩ aũneanĩte moko-inĩ ma thũ. Amazia agĩthikĩrĩria mũndũ ũcio wa Ngai na akĩmũigua wega. Nĩ kũrĩ andũ ũngĩrwo ũtige gũtwarana nao wage kũigua. No ihinda nĩ rĩgũkinya ũmenye andũ acio ti gũkwenda makwendete, nĩ kwenda mendaga gũkũnina. Nĩ kũrĩ andũ ũngĩkanio icera rĩao wage kũigua na wage gũthikĩrĩria, no ihinda nĩ rĩgũkinya ũmenye andũ acio nĩ kwenda marenda gũkũng'ũria na gũkũng'aũrania. Nĩ kũrĩ andũ ũngĩingĩrania nao wĩcirie nĩ ũgũkinya, no ndwĩkinya, tondũ ihinda nĩ rĩrĩkinya ũkũre, ihinda nĩ rĩrĩkinya wage riri, ihinda nĩ rĩrĩkinya wage ratha, tondũ thũmbĩ ĩmwe ndĩgĩtũraga mũtwe ũmwe tene na tene, andũ acio nĩ marĩgũikia na nja. Hinya wa Ngai witũ ũrogũikũrũkĩrĩra wĩ harĩa ũrĩ, ũgĩe na ũũgĩ wa Ngai na ũgĩe na ũtaũku wa Ngai, Tondũ Ngai nĩ atũmanĩte, Ngai nĩ egũgũtũmanĩra, Ngai nĩ egũkwarĩria akwĩre, tiga kũgerera njĩra ĩno mwarĩ wa ithe witũ, tiga kũgerera njĩra ĩno mũrũ wa ithe witũ, mũthamaki witũ, tiga gwĩka maũndũ maya. Ngai nĩ ekũrekereria andũ na nĩ egũtũma ũigue maũndũ macio na matũ maku, na nĩ ihinda rĩgũkorwo rĩna ruo mũno na rĩna thĩna mũno rĩgĩgũkinyĩrĩra, rĩrĩa hinya wa mwĩrĩ ũtarĩ ho, rĩrĩa ũcamba ũthirĩte, rĩrĩa ũtangĩhota kuoya ngo na itimũ nĩgetha ũthiĩ ita. Kwĩ hĩndĩ ĩgũkinya ona ndĩ mũtungatĩri nemwo nĩ kũrũgama mathabahu-inĩ ĩno, nemwo nĩ kuoya ngo ĩno ya kĩrĩkanĩro na itimũ rĩrĩ rĩa karamu rĩa kũmaka harĩa ndakinyia, nemwo nĩ kũrĩoya, tondũ hinya wa mwĩrĩ no ũrĩthira. Ngai witũ nĩ andeithie mũno ndigakorwo ndĩ mbeũ ngũhanda njũru ya gũgatũma njonoke rũciũ. Nĩ hande mbeũ njega cia Ngai iria itarĩ hĩndĩ igũcenjia, na mbegũ njega ciumanĩte na kũrĩ Ngai iria ngagetha nginya ona ũkũrũ-inĩ wakwa. Na ti kuga na kanua, nĩ nginya ciĩko cionekane, nĩgetha hinya wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Ũyũ nĩ hinya wa Ngai, na hinya ũyũ wa Ngai nĩ ũkuonekana igũrũ rĩa mũtũrĩre waku wetĩkĩra Ngai atwarane hamwe nawe, na wetĩkĩra hinya ũyũ wa Ngai ũgũtongorie na ũgwĩke maũndũ mega. Twĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV Online, na twĩ nawe ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ ngwĩraga maingĩ Theophilus TV Online ĩciarĩtwo nĩ Theophilus Church thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na hau nĩho Ngai atũkinyĩtie. Haha tuoima-rĩ, hinya ũyũ wa Ngai ũnjerekeirie kũ? Hinya ũyũ wa Ngai ũkwerekeirie kũ? Ngiuma rebo-inĩ ĩrĩa ndĩ, nĩgetha Ngai anjige rebo-inĩ ĩyo ĩngĩ, tondũ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ niĩ ndiĩrũgama. Ihinda rĩrĩ ndĩna hinya wa kuoya itimũ, ihinda rĩrĩ ndĩna hinya wa kuoya ngo, nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ ndiĩrũgama, ndiĩgũtiga na thutha, nĩ tondũ handũ hena anointing onawe nĩ ũbatiĩ gũkorwo wĩna wĩ anointed. Handũ hena growth onawe nĩ ũbatiĩ kũgĩa na growth, no ti kũhatĩrĩrĩka wagage riri na hinya wa Ngai. Hinya ũyũ wa Ngai nĩ ũkuonekana, na nĩ ũgũkuonekanĩra wĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na Ngai nĩ egũtwarana hamwe nawe. Riri wa Ngai nĩ ũkũgĩa igũrũ rĩaku, na ũtungata wa Ngai nĩ ũgũkwaramĩra mũno, na indo ciaku nĩ ikũnyita moko-inĩ maku. No riri wa Ngai na hinya wa Ngai igũkorwo ĩrĩ igũrũ rĩaku ona nginya ũkũrũ-inĩ waku. Amazia akĩarĩrio nĩ mũndũ wa Ngai akĩmwĩra, tiga gũtwarana na Isiraeli, nĩ tondũ nĩ mathirĩte hinya, nĩ tondũ Ngai ndarĩ thĩinĩ wao. Amazia nĩ egũthikĩrĩria kana ndegũthikĩrĩria? Ta reke tũthiĩ na mbere nĩgetha tũigue. Atĩrĩrĩ mũthamaki ũyũ, tiga kũreka mbũtũ cia ita Isiraeli itwarane nawe, nĩ ũndũ Jehova ndarĩ hamwe na Isiraeli, o na ciana ciothe cia Efiraimu. Na ũririkane Efiraimu no rũciaro rwaũ. Ũririkane Efiraimu aciarĩtwo nũ, aciarĩtwo nĩ Joseph, Joseph aciarĩtwo nũ, na marathimĩtwo na njĩra ĩrĩkũ. Ũririkane he handũ mathire kũrathimwo, gukawe akĩhĩngĩcithania moko, Jusufu akĩhingũria ritho rĩmwe, agĩthiĩ kũmagarũrania moko, ithe akĩmwĩra nĩ aramenya ũrĩa areka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Reke tũigue kamũraini ka ga kanana. Na rĩrĩ, ũngĩkorwo nĩ ũgũthiĩ-rĩ, ĩka maũndũ ma ũcamba, wĩĩkĩre hinya ũhũrane mbaara, tondũ waga gwĩka ũguo, Ngai nĩegũkũgũithia mbere ya thũ ciaku. Wĩĩkĩre hinya ũhũrane mbaara, tondũ waga gwĩka ũguo, Ngai egũkũgũithia mũthenya barigici mbere ya thũ ciaku. Ngai egũkũgũithia mũthenya barigici, na acio magũkundagia tũmaĩ tuohinga, na acio makũheaga iheo ciohinga, Ngai egũkũgũithia mũthenya barigici. Acio mokaga magakwĩra nĩ wĩra wa Ngai ndĩrenda kũnyitĩrĩra Bishop John Gĩthirĩ, angĩkorwo ena ũhinga, njage gũtaũkwo, Ngai ekũngũithia mbere ya andũ acio. No Ngai nĩ ngũkũhoya ndũkanareke ũhinga wonekane kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ndũkanareke roho wa wara wa nyoka, roho wa ũtunyani, roho wa maheni wonekane thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Ndikanae kũgũa thũ ciakwa cinjĩroreire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndikũgũa, nĩ ngũrũgama, onawe ndũkũgũa, nĩ ũkũrũgama thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũndũ Ngai ena hinya wa gũteithania ona wa kũgũithania. Ĩĩ, Ngai ũyũ ena hinya wa gũteithania na wa kũgũithania. Ngai ũyũ ena hinya wa gũtira na Ngai ũyũ ena hinya wa gũtungumania. Ngai ũyũ ena hinya wa kũhurunja, Ngai ũyũ ena hinya wa gũcokanĩrĩria. Ngai ũyũ ena hinya wa kũharagania, Na Ngai wĩna hinya wa gũcokanĩrĩria wega. Ũyũ nĩ Ngai ũraria agereire kanua-inĩ ka mũndũ wake, nĩgetha mũthamaki Amazia aigue. We nĩwe mũthamaki hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tondũ nĩwe ũĩ maũndũ marĩa Ngai arakwarĩria igũrũ rĩamo. Ona wageria gwĩkĩra thura ya riri thĩinĩ waku, nĩ kũroneka ngoro ĩna gatithio, nĩ kũroneka gwaku mũciĩ kwĩna thĩna, nĩ kũroneka itũũra rĩna thĩna, nĩ kũroneka gwaku wĩra-inĩ kwĩna thĩna, nĩ tondũ roho wa Ngai ndwĩ mũhenia. No ũhenie kĩrĩndĩ kĩingĩ, no ũhenie andũ mirioni 10, no ndũngĩhenia roho mũtheru wa Ngai. Ona Caitani ndũngĩmũhenia, na nĩ arĩũkaga agakũheherera. Na kaĩ tondũ ũroiga ũguo, kaĩ kũhana gũtariĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ona roho mũtheru nĩ arĩkũririkanagia no camba, na kaĩ hau woiga ti we-ĩ, kaĩ tamba ũcoke magomano-inĩ ma njĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ Ngai ũyũ ena hinya wa kũgũithania na gũteithania. Hinya ũyũ wa Ngai nĩguo ndĩrenda ũgũteithie hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Hinya ũyũ wa Ngai nĩguo ndĩrenda gũtũma nyũmba gwaku ũgũteithie na warahũre kĩrĩa gĩaku gĩkuĩte, warahũre kĩrĩa gĩaku gĩthirĩte, warahũre mwana ũcio ũkomaga mĩtaro-inĩ nĩ tondũ wa ũrebi. Hinya ũyũ wa Ngai, hinya ũyũ ũgũithĩtie mwana ũyũ, nĩ ndĩrenda Ngai ũyũ eke ũndũ wa kũgegania, agarũranie ũtũũro wa mwana ũyũ ũikarĩte mĩtaro, ũtũũrĩte ethecete, ũtũũrĩte anyuĩte bangi. Mwana wonekaga te mwega, mwana wonekaga e mũũgĩ mũno, mwana wonekaga nĩ arĩ na future, no nĩ tondũ wa kũgarũrũka na kuma njĩra-inĩ cia Ngai, roho ũcio wa wega ũgĩthenga thĩinĩ wake, agĩtuĩka mũkebe, agĩtũtĩrĩrwo indo ciothe cia ndaimono. No nĩ ndĩrenda kũwĩtĩkia kwĩna Ngai wa ihinda rĩngĩ, na nĩ ararekereria hinya wake igũrũ rĩa mũthuri ũcio waku, igũrũ rĩa mũtumia ũcio waku, igũrũ rĩa mwana ũcio waku, na agarũranie mũtũrĩre wothe, tondũ Ngai ũrĩa ũgũithanagia nowe Ngai ũrĩa ũkĩranagia, na nowe Ngai ũrĩa ũtiraga wega, na hinya ũyũ ũkĩranagia nĩ hinya ũrĩa ũkoragwo umĩte igũrũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amazia no athikĩrĩirie na no arerwo nĩ mũndũ wa Ngai, na no arathiĩ na mbere na kũmũtarĩria, no arathiĩ na mbere na kũmwĩra, no Amazia gũtũ gwake no gũthikĩrĩirie. Na nĩ ndĩrarũthĩrĩria mũthamaki ũyũ athikagĩrĩria ũguo ũthikĩrĩirie, nawe thikĩrĩria mũgambo wa Ngai ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ũmenye kũrĩa ũhĩtĩirie Ngai, ũmenye njĩra iria ũgerete, ũmenye maũndũ marĩa wĩkĩte, wĩre Ngai nĩ ndaigua, tondũ we nĩwe ũtungumanagia, we nĩwe ũgũithanagia, na we nĩwe ũkĩragia, na Ngai nĩ egũkũgũithia mbere ya thũ ciaku. Ngai ndũkangũithie mbere ya thũ ciakwa, Ngai ndũkananjonore mbere ya thũ ciakwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũkanaconore andũ aya marathikĩrĩria mbere ya thũ ciao. Mũthamaki, nĩ njũĩ nĩ gũtũnganĩtwo, nĩ gũikarĩtwo thĩ mĩcemanio ĩ hinya, na andũ makanyitana moko, atumia atungu na aceke, atungu airũ nerũ, athuri o ũrĩa matariĩ, makanyitana moko nĩgetha maharaganie wĩra ũyũ wa Ngai na maharaganie kĩoneki gĩkĩ. No rĩrĩ, Ngai wĩ ũtũũraga muoyo kũringana na hinya ũrĩa ũhete wa ũthĩnjĩri, nĩ njũĩ wĩ Ngai na nĩ ũkũreka andũ aya na maũndũ marĩa maragerera onamo maũndũ mao marũgame na metire, naguo wĩra ũyũ wehande na ũrũgame nĩgetha ũkũũre andũ aingĩ ũkombo-inĩ. Nĩ njũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ mwerũ, na Ngai ũyũ nĩ ekũhotana, na tũtiĩgũa na tũtiĩthira, nĩ tũkũrũgama nĩ tondũ wa hinya wa guoko kwa Ngai. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũthamaki ũyũ, nĩ tũgũthiĩ na mbere na hinya ũyũ wa Ngai, na nĩ ũgũtũhanda wega. Arĩa magomanaga makĩruta magongona mohoi wa mĩhianano, tondũ magongona ma kũng'aũrania nĩ magongona ma Caitani, na ũngĩona mũndũ ũrenda gũkũgũithia na nĩ areĩta nĩ wa Jesu Kristo, ũcio ndarĩ ũtiganu na Kaini, ũcio ndarĩ ũtiganu na Penina, ũcio ndarĩ ũtiganu na Judasi, na itua rĩao nĩ itue na rĩkarĩka. Ũngĩona mũndũ ũrakũnyita agagũthũkĩria mwana, agatharia njata cia ciana ciaku, menya mũndũ ũcio ndarĩ ũtiganu na Kaini. Mũndũ ũcio no akũũrage, mũndũ ũcio no akũnine, mũndũ ũcio no akũharaganie. Ũguo nĩ ũbatiĩ nĩ kũmenya na gũtaũkwo, tondũ ihinda rĩrĩ ti rĩrĩa rĩarĩ rĩa Kaini, ihinda rĩrĩ ti rĩrĩa rĩarĩ rĩa Penina, ihinda rĩrĩ ti rĩrĩa rĩarĩ rĩa Judasi, tondũ roho wa Ngai ndokĩte. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa roho mũtheru. Wĩrekererie moko-inĩ ma roho mũtheru wa Ngai, akũguũrĩrie maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno, na agũtaũrĩra maũndũ marĩa marĩa me hitho-inĩ nĩgetha ũhote gũkĩra na ũhote kũrũgama wega ũng'aũranie wĩra wothe wa ndaimono thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gũtiramakania kwarutĩtwo ngũkũ ihana atĩa, gũtiramakania kwarutĩtwo mbũri ihana atĩa nĩgetha mũciĩ wanyu ũthire, gũtiramakania kana nĩ rũracio mũtatwarĩte kana nĩ mũtwarĩte, gũtiramakania nĩ kũrĩ na hinya wa Ngai ũkĩrĩte wa rũracio, nĩ kũrĩ na hinya wa Ngai ũkĩrĩte wa mũhĩrĩga, nĩ kũrĩ na hinya wa Ngai wa gũkĩra mbũri iria gĩkũyũ kĩretherera nĩgetha kĩrĩe kĩhũne, na mbũri nĩ ciathirire itigarĩte na gũkũ Kajiado na kũrĩa kũngĩ. Nĩ kũrĩ na hinya ũngĩ wa Ngai ũkĩrĩte magongona marĩa mararutĩrwo rũĩ, nĩ kũrĩ na hinya wa Ngai ũkĩrĩte magongona marĩa mararutĩrwo mũtitũ, nĩ kũrĩ na hinya wa Ngai ũgũgũkĩria ũkĩrĩte hinya wa katha, ũkĩrĩte hinya wa thakame ya mbũri, tondũ thakame ĩrĩa twĩtĩkĩtie nĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai na ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Nĩ hinya wa Ngai ũgũtũhotanĩra, nĩ hinya wa Ngai ũkuonekana igũrũ rĩaku, ũkuonekana igũrũ rĩakwa, ũkuonekana igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai, na harĩa hatigarĩrĩire Ngai nĩ egũka na egocithie, nĩ tondũ hinya wake nĩ mũingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Atĩ mũndũ ũyũ agĩthiĩ na mbere na kwĩra mũthamaki atĩ Ngai nĩ egũkũgũithia mbere ya thũ ciaku, nĩ ũndũ Ngai ena hinya wa gũteithania ona wa kũgũithania. Ngai ũyũ ena hinya wa gũgũteithia. Wenda gũteithio nĩ Ngai, wenda hinya ũyũ wa Ngai ũgũteithie, ĩtĩkĩra kumbũra mehia marĩa menda, ĩtĩkĩra kumbũra mehia marĩa wĩkĩte, tiga ũhinga, tiga rũmena, tiga kũnyarara andũ a Ngai, enda andũ a Ngai na ũtwarane hamwe nao, nĩ tondũ hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku, na hinya wa Ngai nĩ ũgwĩka ũndũ mwerũ. Magongona marĩa mothe marũgamĩtio, mawĩra mothe marĩa marutĩtwo nĩgetha ũng'aũranio, marima mothe marĩa menjeirwo ciana ciaku, menjeirwo mũthuri waku, menjeirwo mũtumia waku, nĩ kũrĩ na hinya wa Ngai ũgũkuoya ũgũkue kĩndayaya, ũgũtigithũkanie na mathĩna macio mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ta reke tũigue Amazia nake ũrĩa ekũũria thĩinĩ wa kamũraini ga kenda. Nake Amazia agĩkĩũria mũndũ ũcio wa Ngai atĩrĩrĩ, Mwathani arogocwo mũno, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Nake Amazia agĩkĩũria mũndũ ũcio wa Ngai atĩrĩ, taranda icio 100 ndĩkĩhete mbũtũ ĩyo ya ita ya Isiraeli-rĩ, tũgũciĩka atĩa? Mwathani arogocwo, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Nĩ ndĩramũ-highlight-ĩire ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ. Amazia one mũthamaki akĩambĩrĩria gwĩcokia na akĩambĩrĩria gũtara hathara. Tiga gũtara hathara ĩrĩa ũthiĩte, tiga gũtara wĩra ũrĩa ũrutĩte, tiga gũtara kĩrĩa ũhandĩte, nĩ tondũ ihinda nĩ ikinyu hinya wa Ngai wonekane, na ũtoria wa Ngai wonekane, na ũnene wa Ngai wonekane, na ũguũrio wa Ngai wonekane. Waga gũtara hathara na waga kũria taranda icio heanĩte rĩ, hinya ũcio ndutĩte rĩ, kĩrĩa heanĩte rĩ, gũgũikara atĩa? Tiga gũtara, kwĩna hinya wa Ngai ũgũkũhũra double portion, na Ngai aharũrũkie speed anointing na grace ya ũtonga nene, nĩgetha ũhote kũhanda wĩra wa Ngai, tondũ tũtigũtegemera andũ. Nĩ ndanarũgamia wĩra ũyũ wa Ngai itekĩte harambĩ ona ĩmwe nginya hau tũkinyĩte, na ndigeka harambĩ ona rĩrĩa ihinda rĩgakinya rĩa gwaka kanitha wa andũ mirioni 10, ndigeka harambĩ. Ngai ũyũ aremwo nĩ kũrehe indo ciake cia wĩra ũyũ wa kũmũrutĩra, cia wĩra, cia kũmũrutĩra wĩra wake, wacha hiyo kazi ikae. Ona thigari nginya cia bũrũri witũ wa Kenya nyonaga ikĩheo uniform nĩ mũthamaki wa bũrũri, na ikaheo mũcinga, na yatarũka magacokia. Ngai nĩ akĩhe uniform yake ya kũmũrutĩra wĩra ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Yatarũka ngamũcokeria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Speaker yatarũka ngamwĩra ĩno kaĩ niĩ ti yakwa ĩ. Gwitũ gũtirabatarania kũgocerwo mũndũ. Gwitũ gwakwa mũciĩ gũtingĩigana na speaker ta ĩno mwathani. Speaker yaku nĩ yatarũka oya. Wenda kũrehe ĩngĩ ũkarehe. Ngai ũyũ nĩ kũmwĩtĩkia na gũtwarana hamwe nake tũtegwĩtigĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ta reke tũcokere hau nĩgetha ũnyite kamũraini ga kenda. Nake Amazia agĩkĩũria mũndũ ũcio wa Ngai atĩrĩ, taranda icio 100 ndĩkĩhete mbũtũ ĩyo ya ita ya Isiraeli rĩ, tũgũciĩka atĩa? Ngai, kĩu nĩ kĩũria kĩritũ. Nake mũndũ ũcio wa Ngai akĩmũcokeria atĩa? Nake mũndũ ũcio wa Ngai akĩmũcokeria atĩrĩ, Jehova ahota gũkũhe nyingĩ gũkĩra icio. Iganĩra, tondũ gũkũ nĩ guoko kwa Ngai. Ũyũ nĩ hinya wa Ngai. Tiga gũtara iria ciũrĩte, tiga gũtara iria ũheanĩte, tiga gũtara iria ikuĩtwo, tiga gũtara iria ciĩtwo. Gũkũ nĩ guoko kwa Ngai, na ũyũ nĩ hinya wa Ngai. Iganĩra, tondũ Ngai ahota gũkũhe ingĩ nyingĩ gũkĩra icio ũheanĩte. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Ngai, ndigũtara iria heanĩte na ndigũtara iria ndutĩte, ngũtara na ngweterera iria ũkũrekereria moko-inĩ maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mũthamaki Amazia akĩigua mũgambo kuma kũrĩ mũndũ wa Ngai, na akĩũthikĩrĩria wega, na akĩũtaũkwo wega, na akĩũhĩmbĩria wega. Akĩrwo, tiga gũtara taranda icio, tiga gũtara nyũmba icio, tiga gũtara mbarathi icio, tiga gũtara mĩcinga ĩyo ũgũrĩte, mĩrekie, tondũ Ngai ũyũ ahota gũkũhe nyingĩ. Na ti ahota, Ngai ũyũ nĩ egũtũhe nyingĩ, Ngai ũyũ nĩ ekũhe nyingĩ, Ngai ũyũ nĩ egũkũhe nyingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hinya wa Ngai nĩ ũkuonekana, ũtorania wa Ngai nĩ ũkuonekana, na guoko kwa Ngai kũrĩ igũrũ ritũ nĩgetha tũhunjie ũhoro ũyũ mwega. Na nĩ tũkũhunjia thĩ yothe, ona twageria kũhingĩrĩrio tũtiĩhingĩrĩrĩka, tondũ ihinda nĩ rĩkinyu rũĩ rune rũthiĩ kũrĩa rũrathiĩ. Hinya wa Ngai witũ wonekane na ũtorania wa Ngai witũ wonekane. Thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndĩrateng'eranio nayo nĩ kwenda ĩrenda gũthambia kĩrĩa kĩrenda gũthambio, nĩ kwenda ĩrenda gũtheria kĩrĩa kĩrenda gũtherio. Wĩra ũyũ ndũcindanagwo naguo, wĩra ũyũ ndũteng'eranagio naguo. Ndũkamake nĩ indo iria ũhurunjĩte, ndũkamake nĩ kĩrĩa kĩũrĩte. Mũthamaki Amazia akĩrwo kuma kanua-inĩ ka mũndũ wa Ngai, na ũyũ nĩ mũthamaki, na nĩ tũkũigua kana nĩ egũthikĩrĩria na kana nĩ egwathĩka. Hinya wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku, ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku, na thayũ wa Ngai witũ ũrogĩa igũrũ rĩaku. Tareke tũcokere kamũraini ga kenda rĩngĩ nĩgetha ũnyite ũigue mũthamaki akĩũria ciũria na aroria mũndũ wa Ngai, na nĩ wega. Nake Amazia agĩkĩũria mũndũ ũcio wa Ngai atĩrĩ, taranda icio 100 ndĩkĩheete mbũtũ ya ita ya Isiraeli-rĩ, tũgũciĩka atĩa? Nake mũndũ ũcio wa Ngai akĩmũcokeria atĩrĩ, Jehova ahota gũkũhe nyingĩ gũkĩra icio. Mwathani arogocwo mũno. Reke twĩkĩrĩrwo rwĩmbo na twĩkĩre X hau twakinyia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Haleluya. Mwathani gwetha ndikahotwo, nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio, Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani, ndĩrĩgĩrĩire muoyo. Ngĩmenwo nĩ arata othe o hamwe na aciari akwa, ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda, roho wakwa mwarĩrĩria, ndũkandige ndĩ thĩna, nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Nĩngenaga mũno mũno nĩkũnjiyũria roho, ũrogocwo ũrokumio, ndĩire ndĩire ikwendete mũhonokia Jesũ witũ. Nĩagoka na mũmenye, tondũ ti mũrũ wa Adamu ingagĩa ciĩranĩro. Kuma Caitani arotwo, ũcukani ũrĩ itho, nĩgetha tũthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Caitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Mwathani gwatha cia andũ othe makũmenye ũrĩa ũtariĩ na merire mehia narua ũtanacoka rĩngĩ iyũria arĩa makwendete roho waku mũtheru nĩguo mahote Caitani mwene nduma na itho. Mwathani gwatha ndikahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwe mbere ndigacoka gwa Caitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Amen, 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 amen. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Nĩ rwĩmbo rwega mwathani gwetha ndikahotwo nĩ ngoma rũgendo-inĩ. Na tũtihotwo nĩ ngoma nĩ tondũ hinya ũrĩa twĩ naguo nĩ hinya wa Ngai. Nĩ twathoma kamũraini ga kenda na hau nĩho tũkwamba gũkinyia no nĩ ngũcokera nĩgetha ũnyite harĩa twatirihĩra. Nake Amazia agĩkĩũria mũndũ ũcio wa Ngai atĩrĩ, taranda icio igana ndĩkĩheete mbũtũ ĩyo ya ita ya Isiraeli-rĩ, tũgũciĩka atĩa? Nake mũndũ ũcio wa Ngai akĩmũcokeria atĩrĩ, Jehova ahota gũkũhe nyingĩ gũkĩra icio. Ndũkamake nĩ kĩrĩa ũtete, ndũkamake nĩ kĩrĩa ũhurunjĩte, ndũkamake nĩ kĩrĩa kĩũrĩte, ndũkamake nĩ kĩrĩa kĩiyĩtwo. Jehova nĩ ekũhe nyingĩ, Jehova nĩ egũkũhe nyingĩ, Jehova nĩ egũkũrathima rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũcio nĩ mũgambo warĩirio mũthamaki Amazia kanua-inĩ ka kuma ũhoro kuma kanua-inĩ ka mũndũ wa Ngai werekeire matũ-inĩ ma mũthamaki na Ngai akĩhotana. Nĩ ndakena mũno Ngai amũrathime na amwĩke wega na amũtũrie tha-inĩ ciake. Tũkinyie hau nĩgetha rũciũ tũingĩre kamũra-inĩ ga ikũmi tũigue ũndũ ũcio ũngĩ na nĩgetha twĩhoke Ngai mũno na twĩtĩkie nĩ hinya wa Ngai. Tũingĩre message-inĩ hanini ũmũthĩ nĩ njĩrirwo nĩ mũndũ ndirathoma message ndiũĩ kana nĩ mathaa manyinyi no Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Ndirarikana harĩa tũgũkinyĩtie mwena-inĩ wa YouTube, ndirarikana tũgũkinyĩtie ha na Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ wega nĩ tondũ wa andũ arĩa mahũra thimũ na raini ya 0799 Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega ma ũtugi na Ngai amũririkane mũno na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na arĩa marĩthiaga na mbere na kũhũra Ngai amũrathime, na arĩa marathiĩ na mbere na kũhoera wĩra ũyũ Ngai amũrathime na amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Anisia Njerũ, Anne Waithĩra, God Child, Ngai akũrathime na agwĩke wega, na nĩ wega gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai na kwĩrĩgĩrĩra Ngai maũndũ-inĩ mothe na kwĩhoka Ngai ũyũ ũtacenjagia na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga. Twĩna mũndũ ũgwĩtwo Irene Joseph Militeli nĩndakuona, Mary wa Rũĩ, Anisia Njerũ, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Susan Mwangi, Margaret Wangari, Ngai amũrathime mũno Flora Mũhĩndĩ, Miriam Mwangi na amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Nĩ ndĩrona tũrĩ andũ aingĩ mũno mũno nginya Pastor Carol wa kuma kũrĩa Mutaria Theophilus Church, na nĩ wega nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra Theophilus TV online, arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa YouTube, arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa Facebook, arĩa othe marĩ mwena-inĩ wa fan page, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Na ona ndakorwo ndikinyĩrĩire message yaku no ngũmĩthoma. Nĩ tũraririe ũkahũraga audio kana ũkandĩka message WhatsApp-inĩ na nĩgetha ngahota gũ communicate nawe wega, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku, na nĩndĩretĩkia andũ nĩ mateithĩkĩte na andũ nĩ monete Ngai Kũgerera programu-inĩ ĩno ya mahoya ma hwaĩ-inĩ, na nĩ Ngai wĩna ũira wa ma tondũ Ngai witũ nĩ mũhotani. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV Online, na mũthenya wa rũciũ twĩna kĩgoco kuma thaa 3 wona twarĩkia mahoya ma hwaĩ-inĩ, tũgathiĩ tũthiĩte o ũguo either ithaa rĩmwe kana mathaa 2 kana mathaa 3 marĩa Ngai egũtwĩtĩkĩria. Tũgoce Ngai, tũgoce Ngai, na nĩndĩretĩkia Ngai witũ nĩ egwĩka ũndũ. Na kĩgoco gĩkĩ ndakĩhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, arĩa maiguaga ũguo makararakwo, he, wĩ mũcerere. Nĩ Ngai tũragoca na nĩ Ngai tũrainĩra. Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Ngai ũiyũirwo nĩ tha na Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi na Ngai wĩkaga maũndũ manene. Ũngĩkorwo no wende kũnyitĩrĩra wĩra ũyũ, twĩna namba ya paybill number 41981, ĩyo nĩyo paybill number itũ, na yoka ĩkũrehe Theophilus Church. Na yarehe Theophilus Church, ndũkaigue wĩna thĩna kana wone ta ũtũmire kũrĩa gũtarĩ kuo. Kũu nĩkuo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ya gwĩtia account, ũkwandĩka kĩrĩa ũrenda kũruta, kana nĩ offering, kana nĩ tithe, kana hihi nĩ sacrifice, arĩa marĩ mwena-inĩ ũyũ wa bũrũri wa Kenya. Na andũ arĩa marĩ mabũrũri ma na nja, nĩ njũĩ mahũthagĩra kĩndũ gĩtagwo Sendwave. Namba yakwa ya thimũ nĩyo 0720 44 34 64, 0722 470 544. Wĩra ũyũ nĩ mũritũ na nĩ ũrabatarania hinya mũingĩ, nĩ tũrabatara mbeca ciaku. Rĩu haha ti ũteithio, mbeca ciaku nĩ tũrabatarania. Na Mutha nĩ kwĩrwo erirwo nĩ Ngai, thiĩ wĩtie indo kũrĩ andũ acio a Isiraeli, wa kũigua aigue, wa kũrehe arehe, wa kũrega arege, wa kũnegena anegene. Ona Paũlũ noguo ekire. Na macirehaga magaciga magũrũ-inĩ ma arutwo, nao makarathimwo na magatherema mũno. Ũmũthĩ ũyũ nĩ ithuĩ tũnegenaga, ahunjia nĩ metirie mbeca mũno, nĩ mekire atĩa. Mĩtambo ĩno yothe ĩhũthagĩra mbeca, na nĩ njũĩ Ngai witũ no egwĩka maũndũ mega. Na tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai, nĩ njũĩ nĩ ũkũnyitĩrĩra wĩra ũyũ na njĩra ya mahoya, na njĩra ya kĩrĩa gĩothe Ngai witũ angĩgũteithia nakĩo, nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ ũrendwo ũrũgame, na nĩ wĩra wa Ngai mũtũra muoyo, na nĩ wĩra wa Ngai mwagĩrĩ, nĩ wĩra wa Ngai mwega na mũthingu. Twathoma thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene 25 na twakinyia kamũrĩni ga 9, twaigua mũthamaki Amazia akĩũria mũndũ ũcio wa Ngai kĩũria, nĩ tondũ ena ruo rwa indo iria ararekereirie, indo iria araheanĩte, indo iria arahandĩte, no ngetĩkia Ngai nĩ arĩ na hinya igũrũ rĩa maũndũ mothe, tondũ kiugo gĩatwĩra atĩ Jehova ahota gũkũhe nyingĩ gũkĩra icio. Ndũkamake nĩ kĩrĩa kĩũrĩte, ndũkamake nĩ kĩrĩa ũtete, ndũkamake nĩ mbeca iria ũthomithĩtie mwana ũcio waku nacio, na rĩu ũramuona mũtaro ũkaigua ta ũgũthira, ũramuona ndawa-inĩ cia kũrebia ũkaigua ta ũngĩkua. Ndũkae kũmaka nĩ maũndũ macio na ndũkae kũmatara. Ĩtĩkia kwĩ Ngai na kwĩna hinya wa Ngai ũragarũrania maũndũ. Jehova ahota gũkũrĩha kĩndũ na kĩngĩ. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. Rekei tũhoe. Hinya na ũtugi nĩ waku, Mũthamaki wa athamaki, ona ũtorania nĩ waku Ngai. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku. Ndĩ moko-inĩ maku ũtungata-inĩ ũyũ. Korwo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndũndeithĩtie ndingĩkoretwo ho. Korwo ndũhotithĩtie ndingĩrũgamĩte mbere ya andũ aya aku. No rĩrĩ Mwathani, reke njarie mũgambo waku ũrĩa ũgwĩkĩra kanua-inĩ gakwa. Kĩrĩa nguohora ohora, kĩrĩa ngũtheria theria, kĩrĩa ngwamũra amũra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Wĩ hau na no wende kũhonoka, uga thutha wakwa, Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, honokia. Ndatua matua mega na marũmu ma kũhonoka na kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Andĩka rĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa muoyo kana ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, ũtũũre ũndirikanĩte. Nĩ ndahonoka na nĩ ngũthiĩ na mbere na kumbũra kuga Jesu nĩ Mwathani. Na niĩ ta ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, ndarekereria hinya wa Roho Mũtheru ũkũrute ũgũthomithie nĩgetha ũtũũre njĩra-inĩ cia Ngai. Wega na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe nawe. Thayũ wa Ngai ũrogĩa nawe. Tũririkane mũno mũthenya wa rũciũ hwaĩ-inĩ thaa 1:30 ũhoro wa kĩgoco. Na nĩ ũkahũra thimũ live wĩtie rwĩmbo rũrĩa ũkwenda tũgoce. Ti ũinĩrwo, tondũ andũ aingĩ mendete kũinĩrwo mũno. Ti ũinĩrwo, tũrainĩra mũthamaki wa athamaki. Tũragoca mũthamaki wa athamaki. Ũguo no ũkĩhũra thimũ menyerere mũno tondũ waiga ndĩrenda mũnyinĩre karwĩmbo rĩrĩ. Tũtingĩkũinĩra we, tũkainĩra Ngai mũtũra muoyo. Tũrenda tũgoce Ngai rwĩmbo rũna. Ũguo ĩyo nĩ ndũmĩrĩri njega, na nĩ wega kũmũrũnga tondũ nĩ ndĩmwendete, na nĩ wega kũmũririkania ũguo. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen, amen. Rwĩmbo rwa kuma, bye bye. Jesu arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Petero ambirwo-inĩ nĩ mũthamaki Nero Paulo mũira wa ma akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Anderea ohirwo na mĩnyororo ĩna moko na magũrũ mũtĩ igũrũ agĩkua momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Zebedi aregithirio mũtwe na rũhiũ rwa njora nĩ mũnene Herode momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Johana wa Zebedi arugirwo na nyungu akuĩrĩire Efeso akiugaga endanai momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Filipo ambirwe muoyo mũtharaba igũrũ bũrũri ũcio ambĩirwo ũkĩnyenya wothe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Baritholomayo ahũrirwo na mĩtĩ na gĩthĩnjwo e muoyo akĩrekwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Toma gũkua gwake athecirwo na itimũ na kĩrathwo na mĩguĩ akĩũragwo na mahiga momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathayo akorirwo nĩ thigari agĩthoma watho wa igongona akĩũragwo na itimũ momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Jakubu wa Alufayo ahũrirwo na mahiga arega gũkua narua agĩthecwo mũtwe momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Juda aregirwo mũtwe wake na ithanwa Simeoni Serote agĩatũrwo na thoo momĩrĩirie mũno marute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba Mathia ahũrirwo na mahiga na kĩambwo atanatuĩkana akĩrekwo mũtwe Muoyo nĩ mũtharaba.